Gĩikarĩire na andĩki a mohoro mwaho ũyũ wa atongoria Azimio nĩ makumithĩtie na njĩra nene kĩrĩa marauga nĩ thirikari ya Kenya Kwanza gũtwarithia ciĩko cia kũnyarira Kenya na njĩra ya kwagarara ihoto cia ũmũndũ. We are here to condemn in the strongest terms possible the abductions of 3 of residents of Kitengela, our brother Bob Njagi, who is here. We are standing in solidarity with Bob Njagi, who for whatever reasons endured custody. The police are denying it, but we must put them to strict proof. When you bring disorder in the country, you create an environment that makes it difficult to differentiate between the good, those people who desire good for this country, and those who do not. Maugĩte nĩ megũtigĩrĩra thirikari nĩ yakua mũrigo wa kwagarara ihoto cia ũmũndũ, ũndũ ũrĩa meharĩirie gũkinyĩra nginya igoti-inĩ rĩa mabũrũri rĩa wĩkinaĩ nĩrĩo ICC. And we are going to pursue this matter, not just in our courts here, because we know there's been frustration of efforts to get justice for families here. We are also in the process of pursuing this matter internationally. And we did, through our lawyer, Paul Mwangi, commence proceedings at the ICC. Nĩ ndereti matwarithĩtie thutha ũcio kanitha-inĩ wa Glorious Gospel Center, kũrĩa maugĩte thirikari nĩ ĩgeretie kũmahahithia na maafitha a borithi. Tumeandamwa na polisi. Tumepata pale Mlolongo, JSU. Ati naandama Kalonzo na Eugene na baba yao na Kioni. Bob Njagi hapa na wengine wamekuwa abducted. Wengine wao mpaka saa hii hatujui wako wapi. Igongona-inĩ rĩrĩ no maigĩrĩire ndereti rĩrĩ igũrũ ya kũhagũrwo kwa mũnini wa president makiuga wakorwo nĩ egũthiĩ mabatie gũthiĩ hamwe na President William Ruto. It's not enough to say you want to impeach Gachagua. If Gachagua is guilty of any impeachable offenses, so is William Ruto. Kũringana na ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yonekete kũremwo nĩ gwathana na no gũthiĩ rathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria Kenya na atĩ matikũhurũka nginya matigĩrĩre gũkinya mwaka wa 2027 nĩ makũra bũrũri ũyũ wathani-inĩ mũru wa Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.